JCM. Kwa majina anaitwa Priscilla Waimani kutoka kaunti ya Laikipia, county 031, na demo gikuyu na ni ndiraigwa kunyiha ndithini wa kigongona giki ni tondu wa wendo uria akenya manyonetie mutumia toyo agiuka ahutie haha ngoro yakwa ni irahura gukira uria ngurugamite ikihura ni iratengera ngwenda njuge ni thengio muno kuri akenya othe na nginya ona kanitha uyu wa JCM na the reason why ndugamite haha Reverend ni ndauka ni tondu ni wangwetire haha we ukigweta ati ni wagwetire ritwa riakwa haha kiu nikio gitumi kiria giatuma haha njuke haha na undu ungi undindikiriirie muno gukorwo ngikinya thiini wa kigongona giki ni uria mutungatiri ukoretwo na ndugu ya kuma tene ugakorwo paparazi mwendanite kuma tene na mutiri mwatigana ona watuika mutungatiri ona ngai akuoya atia ndure watiga ata aku atene andu aria mwahunyukite nao andu aria mwathithinire nao andu aria mwana yani mwana hinyiririka hamwe andu acio ndure wa matiga undu ngi ni nginya kahunika nginyendete getagwo ndegenye ndegenyoka aturagire ndegenye uhiki waku niguo wa keri ndukariganirwo kanitha ini umwe agutaithika mwina kamau wa ndurumo ndi mugataithikira ku ukahandegenye ni mutungatiri undu ucio ni utumi yani ucio ni undu umwe wahe pressure gukorwo nyumite nyahururu na in fact reke ndimwire ni ndinauma Nairobi ni nyumire nyahururu tondu ira ndirari wira Naikuru koguo ni njukirire utuku ndambia thabari na ndi guku thaa ici riu ndegenye na undu ungi hena mwiritu ungi muthigari witagwo Wambui Wambui muthigari Wambui muthigari ni akoretwo akigwetwo ni Reverend na ni reke ngwire ni numagirira undu ikinya gwa ikinya na njuge ngi conclude njuge atiriri mutungatiri kiu nikio gitumi kiria giatuma njuke haha ati we wambiririo wi muthaki wa mithako ya ngerekano guthekia andu wacoka ngai akuoya riu thaa ici wi Reverend no andu acio mwakoragwo nao nduri wa matiganiria uguo ni kuga atiriri ati ona wauma kuu umite thi nduri urariganirwo ni kuria ngai witu akurutite koguo ni Priscilla Waimani njuge ndi muini wa nyimbo cia kugoca ngai ngiina ngiona andu matiranyita mutiranyita tahutia gifungu kimwe mutiranyita ngimenya ngumira bara njuge Priscilla Waimani ndania Priscilla Waimani ndania mo drama mobile prayer Priscilla gothie guothe njuge na thaa ici ndauma haha ndirenda guthiururuka Africa gwambirira bururi witu nyendete haha wetagwo Uganda na ndathie kuu tondu ni njui kiganda hanini nie ndageririe nginya mutungatiri nie ndainire ngiina nginya kiganda ngiina albamu itagwo korabio nabio kora ndiona mutiranyita ngegeria kwira mwathani ngai wa igoro reto mokisa omba mokisa ngiona andu matiranyita riu thaa ici ndironire Uganda andu marauga street-ini Priscilla Waimani ndani ya Kampala Uganda ndiroko ngimenya ni mwakaribica ni nguka ucio mutungatiri nake wa JCM arauga ati Priscilla Waimani Nairobi street ini ndirerwo mutungatiri witu ni arakugwetire mitandao ini ngona andu makiandika mutungatiri riu nie ndikiri haha ungikienda gukinjoya ndikiri wothe nie ngwenda ndina ndumiriri ya atungatiri othe thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ongorwo gwi kindu kiingi gikaburi-ini ni iheo iheo nyingi cii tuburi-ini na nginya ona nyumba cia mohoro ndimwire ithui kwanza andu aria matwokorea ni twakorerwo ni kanyamu getagwo TikTok nie tigane TikTok mutingijui njuge o rekei ndimwire tutikanyarare iheo ona wana mundu na kuu uguo tariu nie no nyende gucokeria nginya muthuri wakwa ngatho muthuri wakwa ndari hindi ndari anjira ni ureka wana na vio ni nyonaga nie ni njikaga wana ta imagine mutumia ngethamba vio vio ngathii haria Naikuru makaroga mahau uguo kwanza Moi Avenue Priscilla Waimani ndania Nakuru
na governor magavana mothe nigwenda nigwenda gucokeria magavana mothe ngatho no muno ri governor sakaja mutungatiri beni ukihoya ukauga governor sakaja ngai amurathime ni tondu ni ndamwetire tiktok anake akinjitikira okuo anjitika nake mutungatiri beni wa JCM akinjitikiria kigongona-ini riu ngwenda kuga andu wona mundu ena kiheo tiga gukuo ni wana wana ucio ni ndanirire riri ringi ngikora haicite ndege iguru rirari rita riakwa ria mbere gukuo ni ndege nii ndiakuitwo hindi ingi na andu aria marona taigitwo ati anga kihiki ati understanding nii ndi mutumia wa mundu na hikite miaka gibau na ndiirigiriire gukorwo na ndina ciana ithatu na ndumiriri hari atumia acio moka kuhoya maheo ciana tafadhali mugita ciana cianyu maritwa metei na mufango na wambe wicirie uria urauga irigithathi riakwa ritagwo Imani na e mwaka wa keri Meru University kana gakwa ga keri gitagwo Kirathimo yani ngimwita na Kifaranja na wa gatatu etagwo Asnath mandiko maugaga Jusufu ahikirie kairitu gathaka getagwo Asnath koguo hindi iria tureta ciana citu maritwa tumenyerere muno nguga ngai witu akurathime muno mutungatiri Ben na andu othe acirika othe a JCM na muno makiria wa boi muthigari na ndege nyene thank you ngai witu amurathime nii no hunjie tondu Priscilla marutithanagia wira na Paulo na muthuri wake etagwo Aquila na koguo ngai witu amurathime thii na mbere na kunyenda oro uguo ni wega ni tondu wa kunyonia wendo na kwa mafansi wangu wote ambao wako Gulf nchi zote ninawashukuru sana Priscilla wa Imani ndani ya JCM kutoka kaunti ya Laikipia. Siwezi sahau, mimi sio hapa Nairobi, lakini mkindi on niko sawa. Ndegenye kwa haraka dakika ime mwe ndegenye ndo atai. Thank you na nikia Priscilla wa Imani wone ni ura inspired. Haya niye kwambia na muthea ndegenye ndani ya JCM joke huwe kiho niye tiguo na mojugeririe nyeneke na ni ndina hakiri. Haya muthea ndegenye ndani ya JCM Epo meria ule megai. Thank you, I love you and you are going for in Jesus name. Joke ya juge ya jeroge niye ni mwoto mahuroke mwohaire plus adi hena my dad wika reta haria akiuga mwe matuna mwela wa mutie kagatia mutiguaga aikaire haria akiuga o mundu ahikania grifota nake na gukuone ngari kwani mademu wa JCM hamuoni nimeiva leo aya sinimeiva kabisa joke juge heka undu ndirarotire ndiamenya mugukoya atia wina ma nirikurotaka na wishire thiko izi na ndiikaga nigukwa mademu otu kioneki ndwikwiraga kioneki nikihingaga na ndiika undu wa kapa reverend ben gukoya atia niä ndä rakomire tha inya ndä må tu iria ndina rä a ndä rauga ndä hinge nyone kä roto kä rä a ndingä rota ndä ta ndegenye ndä rarotire ndä recara wa kanitha ä no nä ndeigaga nä wona åri ikä rä ria haya na ndä rerwo njå rie kä å ria gä kä as many as the opinion JCM ministry ndegenye treasurer say gä tä kä ria kaimo my brother murega murega ringi atiki wega ta wega nigo kunyitana kugiaga kibitika kiungungwa wari mwari ndugamano thigithigi thogothogo hakuwe gututura no mbara ya mwiriki mutio etuthuthuthu well hamaritwa njitagwo mucenene kiwigatu na kå rä a thä-inä wa TikTok, YouTube na Facebook må nåmä re njätagwo kä må ceneneko na I am very humbled gå kinya gå kå ona niä ta Priscilla wa Imani njå kire tondå nä ndaiguire Pastor Ben angweta na ndiarä kuo rä u ndakiuga å må thä njå ke angwete ndä kwenda kå ma kå well na ha å horo wa mwathani ndä må honoku na nä nyenda Jesu ta mwathi na må honokia wa ngoro ya
na ndahonokire miaka 16 mihetuku sawa no naguo musenene ko ndambirie miaka 2 mihetuku na ndaria na ngai akinjira atiriri senene kacia guku thi na hunjie cia gutwara andu matwi inyue mukiria mwage gwitikira Where is Dina? Where? Kwaja? Where? Dio red that here. Where is Dina? Where? Akiri, ogu akiri go jaragia. Ate, jaragia ogu. Well, kaudo kagi kwa da kuga todo tokiri yo haha. Na Pastor Ben ego na the very lovely Mama Asen. Demu itaga atia. Reke juge ni dironi reho. Na todo rikire hori ona ni ni dathaga imuti gwa demo honoku reke ona ni dathe jugi atiriri gutiri uhoro nge okuma na iguru otigo ria mwerirwo tene koguo na ni ngwihoka ni ngacoko haha jikire uhoro ucio mukonde ati ni kaji otako karo ee na ni kahi na mukajuria ni moigua Agapis kau dago go mure kodi muige nige dora di wakinya nira mo kau gani dara di gai amora di memo no na by the way ni joka gya gado ni udwa we dori amu nyona gya na hena do makoro wana mitigo miuru ya kodira te e musene neki taje tanya nikiro yo wabere juga ni dia ni kanaga ni jara gya deto iriaja koguo ni ona ungihitia ona ngidehera besa na ikonia gwanikire mundu gukwira thiugure mukanda umwane umwanike sawa sawa mwathani amurathime na mwike wega ndake na ni kuona andu aria jaragio horo wao mega tu haha live live dirakoro dithiaga muno in fact ona muthi ni kuranjurire haria nyuma no ndauga haithuru ni ngugiu Pastor Ben and your wife, I'm very happy to meet you. May the Lord bless you. Now, by the way, gihoya, ni hoya gira aduari o the jaragi adito siao. Mwa dani ama barari nega dana ni nyonera motu ha? How? Todo menya magiao kolo mega tu ni ne dadi. Kogo mwa dani amura adi me ne nyo the mo kete kuni tira Pastor Ben muita members ona supporters financially akanidoyo to kuga ati hoko tikori aturaru magiro neguo. Goko tikoda tore kiri atia turaru magirwo na biblia yuga wega pastor ben ate ihiga riria riaregirwo ni akiri riatwekire ki na nirio riri tiga guthikuri saria na kuriku rigu kokoguo ukai tunyitire pastor ben tukuria kanitha witu na nigetha ngai ona keri athina mbere gwika atia uturathima asante blessed be blessed asante ndigetemwa praise ti adwasio na jirane ucoke urugome na magoro